ngwenda twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Laikipia tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Githui wa Wairimu nake atuhe uge wa aikari a mwena ucio. Githui aiko ni uranyamukira mwaroni waku. Thengiũ mũno na tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ya ũmũthĩ ĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio bũrũri-inĩ nĩ atĩ mũciĩ wa Nanyuki kaunti ya Laikipia nĩ ũmwe wa nĩ taũni ĩmwe ya iria ikoretwo ikĩhutio na njĩra nene mũno nĩ mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ kũrĩa makoretwo makĩyumĩria na njĩra nene gũkorwo magĩthingata maũndũ matiganĩte mamegiĩ. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa Matatu Owners Association mũciari na nĩ agũkorwo agĩtũteithia hihi gũtwĩra arona atĩa maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ na hihi mwerekera wa mbeũ njĩthĩ ni uriku. Karibu sana thĩinĩ wa studio cia Inooro TV utwire marĩtwa maku na hihi rĩ mbeũ njĩthĩ ũramona atĩa nĩ mathiĩte wega kana mabataire gũkorwo makĩrũngwo na njĩra ihana atĩa? Tukurora harĩa njĩtagwo Mwaniki wa Gicere ngoragwo ndĩ chairman wa Matatu Owners Laikipia County na kĩũria kĩu ndorio no kĩega na nĩ ũhoro wa Nanyuki nĩ gũkoretwo na maandamano wiki ithatũ inyitanĩte na hathara nene mũno ĩgathiĩ andũ aingĩ makahũrwo me thibitarĩ arĩa angĩ nyũmba igacinwo ngari cia borithi igacinwo koguo Nanyuki nĩ tũkoretwo na hathara nene mũno makĩria na nĩkĩo tũkuga atĩ mbeũ njĩthĩ ĩno ĩreta Gen Z kana ĩretwo Gen Z ĩna right ciayo gũkorwo ĩkĩrũĩrĩra right ciayo na andũ aya makĩambĩrĩria maandamano maya no maugĩte na no maugaga nĩ magaindĩte ambunge na makameonereria kũrĩa mathĩna mangĩingĩrĩra koguo na magĩgakinya kumĩra barabara no maugĩte mathikĩrĩrio na guthikanĩrĩria kwa bũrũri wa Kenya nĩkuo kũraga ukona mũndũ nĩ arega gũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ hathara nene mũno ĩkaingĩra bũrũri-inĩ na koguo nĩkĩo twagũkorwo tũkiuga nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthikĩrĩrio na mathiĩte ũguo ũrona mathiĩte mĩrũrũngano ĩno maratabania rĩ hihi nĩ ũrona ta mathiĩte wega kana nĩ gũgakinya handũ ũhoro ũcio ũritũhĩre bũrũri? Wa mbere niĩ ngoretwo nĩ twakorirwo tũkĩrũĩrĩra multipartyism hĩndĩ ya thirikari nayo yehũrĩte gĩthũri ĩkauga atĩ multipartyism no ũndũ ũmwe na kũrenga mũtĩ wa mũgumo na kaheneri na Barek na president ũrĩa warĩ kuu akĩigino na thakame nyingĩ ĩgĩitĩka bũrũri-inĩ no agĩkinya kwĩtĩkĩra already thakame nĩ yakoretwo yaitĩka nyingĩ mũno na multipartyism ĩkĩingĩra. Koguo na aha mbeũ njĩthĩ hatikwenda kwĩhũranĩrwo ithũri hakwendwo hathikanĩrĩrio mũndũ wothe akorwo athikĩrĩirio ũrĩa ũngĩ akorwo nĩ president etĩkĩra gũthikĩrĩria ciana ici tondũ wa mbere nĩ ciana citũ ona kĩarĩ ona ciana ho na mũndũ wothe nĩ aramenya ningĩ ĩno nĩ kundi nene ĩfomete na ndĩrĩ na finance koguo nĩ andũ mararuta mbeca ciao mĩhuko makauga nĩ wega maumagĩre barabara na ũguo ũrona hihi ũguo ũrona mathiĩte kana ũngĩkorwo ũkĩendekithia makorwo makimanĩnjwo atĩa kana makorwo makĩramatwo atĩa nĩguo matigaikinya handũ waituĩka kũgĩthĩna makĩria? Thirikari nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũtake responsibility ciayo ĩna intelligent na gũtirĩ bũrũri ũngĩruta wĩra ũtarĩ na intelligent na intelligent no nginya makorwo nĩ marera thirikari ũrĩa kũrĩ koguo akorwo nĩ ta mĩcemanio ĩno yerekwo nĩ mangĩathikĩrĩirio moyo mathikĩrĩrio na ti aingĩ na nĩ ũkona nĩ andũ ogĩ aya nĩ madigitali koguo ũrĩa wĩ Mombasa arauga nĩguo wĩ Gĩthumo arauga nĩguo wĩ Nanyuki arauga wĩ kũrĩa kũngĩ na maratũmĩra thimũ ici na gũtirĩ hĩndĩ atĩ thimũ irĩ kĩhorio nĩgetha matikaranĩrie koguo thirikari nĩ ĩingĩre na magũrũ mayo merĩ ĩnyitĩrĩre na ĩthikĩrĩrie thĩna ũrĩa wĩkuo. Thengiũ mũno na kunyitana kwa mbeũ njĩthĩ na gũkĩnyitithanio nĩ njĩra itiganĩte cia technology kana gũkorwo makĩnyitana na njĩra ya thimũ nĩ gũkoretwo gũkĩrehe ayuthi aya gũkorwo makĩnyitana na njĩra nene na gũkorwo magĩkinyanĩria ũhoro na njĩra nene. Tũguo akĩigua kuma kwĩ mũciari kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ atĩ thirikari nĩ bataire gũthikĩrĩria ayuthi aya nĩ amu marĩ na ũhoro marenda gũkinyĩria thirikari. Gĩtũ Githui wa Wairimu ngĩmũcokeria mwaro studio tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku.